and Ministry of Health. Thikũ ithatũ mbere ya mũbango mwerũ wa ũrigitani wa Social Health Authority wambĩrĩirie kũrutithio wĩra na kuoya ithenya rĩa mũbango wa NHIF, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte ratanya gũkorwo yandĩkithĩtie Kenya mirioni 12 gũgĩkinyanĩria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. On behalf of the Joint Secretariat, akĩaria mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrehire hamwe maabitha wathani wa matũra, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ DEBORAH BARASA nĩ ugĩte thirikari nĩ tanyĩte mũbango ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri yũkĩte na gũtigĩrĩra ndũkũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga oro yothe mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithio ũyũ. Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care. Baraza nĩ augĩte nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre, ministry yake nĩ inyitanĩire na maabitha wathani wa matũra, arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩo CHPs hamwe na athuri a matũra nĩguo gũkinyĩra mũingĩ ũrĩa ũrĩ icagi-inĩ kwĩyandĩkithia, magĩtanya o kaunti gũkorwo yandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa AKENYA mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũkĩte. At this point, the priority again is to get all households registered and make contributions in readiness for 1st of October. So we kindly request that you engage through the village elders, chiefs and community health promoters on SHA rollout. Mwena-inĩ wake Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof KITHURE nĩ eranĩire wĩrutĩri wa ministry yake gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ yandĩkithia, kiuga arĩ na mwĩhoko ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũhotithia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwandĩkithia Kenya mirioni 12 kiumia gĩũkĩte. This exercise will be done, of course, through the leadership and coordination of GAO officials, but with the cooperation and involvement of the 100 community health promoters who have been deployed by this same national government, so that the exercise is seamless and is easier. Kũringana na Kindiki, athuri 106 a matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma macibũ 9,000, anini a macibũ 4,000 hamwe na maabitha wathani wa matũra nĩo mekũhũthĩka gũthomithia mũingĩ ũndũ ũmwe na kwandĩkithia Kenya mũbango-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mũndũ gũtigwo na thutha harĩ kwamũkĩra motungata magacĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. We are at the center of the registration campaign for the universal health coverage as part of our mandate. Kindiki augĩte mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa itugĩ ithano iria President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya kũiyũkia wathani wake, na no nginyanagio hinge nĩguo mũingĩ kũhota kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra igwete. And we are ready to go and we will achieve the targets that will be set for us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. We will take a short break. There's a